Atongoria a kĩama kĩa Jubilee muthenya wa Jumaine mambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Narok mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra wabici njerũ cia kĩama gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũrirũkia wao wa federa Dagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩmerekeire President Ruto makĩmwĩra Akenya nĩmanogetio nĩwe na gũtirĩ ũndũ angĩka gũcenjia mũrũgamo ũyũ. Vijana wetu Kenya mumeteseka mpaka mnaenda kuua Russia kama wanyama. Munaenda kuuliwa kwa Uarabuni. Munauliwa kwa streets kama wanyama, kama ile mtoto alikuwa anapigwa akiuza mask bila kukosea mtu. Unao watoto university because wanasema hiyo unatufanyia ni mbaya na hatutaki. Ukiangalia our country is going the wrong direction. Mheshimiwa Ruto, hatukuchukii. We don't hate you. We just think you are an inept, unable leader. Wamwadvise mkubwa wetu huyo kwamba dunia iko vile iko na Wakenya wako vile wako na wameamua vile wameamua. Mathiĩte na mbere kũmwĩra atĩ matirathiũrũrũka bũrũri matarĩ na mwerekera, no nĩ gũkorwo nĩ mamũkagĩra riboti cia ũrĩa maũndũ mahana na nĩkĩo matuĩte kwĩrutĩra gũcenjia ũtongoria. We are being advised by smart people. We are not loitering around hivi namna hii. Mimi sijafanya mchezo na kazi maisha yangu. And when I was given an assignment 10 years, you know how I worked. And I will not come here and contest presidency na mchezo. Hizi kazi tunafanya na msaa. I take my assignments very seriously. Nĩ moretie atongoria arĩa angĩ maranyitanĩra na kĩoneki kĩao gĩa gũcenjia bũrũri gwĩtĩkĩra kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩguo kũhingia kĩoneki gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.